ati buya gusakaya mukui none buya kugereria na kuonania kwaga kwiganira kwao. Athuri na atumia itura rĩa Murindũko kaunti-inĩ ya Kirinyaga megwĩkaga ũrĩa mũndũ angĩhota igũrũ rĩa mbu kũgirĩrĩria ngari ya gũkuua mwĩrĩ kũhĩtũka. Kwĩgarĩka kwao mbere ya ngari ĩyo gwaciara maciaro kwa ihinda na ngari yarũgamio kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũtumatumirie ngoro ciao no matimenye no hanini. Kĩraũni nĩkĩo kĩhoreririe aikari aya na ona ũtarĩ wendi wao, Roslyn Rita wa wĩra aingĩrio mũciĩ na igongona rĩa mathiko rĩambĩrĩria. Tũkuga mbu tondũ tũkwendaga haki, tũkĩrete rothigari gũkũ. Ĩni tũkwendaga haki na watu ambao magũkaragara marakarĩte biũ. Gĩcanjama gĩkĩ gĩciarĩtwo nĩ ndũgamano gatagatĩ ka bamĩrĩ ĩno, kuona ithe wa wawĩra arĩ na atumia erĩ na mũriũ wa mũtumia wa mbere nĩwe warũgamĩtie wawĩra gũthikwo mũgũnda-inĩ wa ithe, ngucanio ĩkoretwo igoti-inĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ĩmwe na nuthu kuma wawĩra akua. Mwana waratuĩka arathikwo gũkũ ndoĩkane nginya nĩ itũra, gũtirĩ mũndũ wa mũciĩ ona ũmwe ekũ. Mwana ũcio wa mũtumia mwanya, ũyũ nyina ke mũtumia mwanya, rĩu ndarenda ũyũ, ndarenda nginya mũnini. Indo nĩ ciakwa, mwana nĩ wakwa, na kĩngĩ gĩcunjĩ nake no wakwa, no nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Gwĩka ũrĩa ndingĩka na indo cia, nĩ ũndũ mũgũnda wakwa nĩ wakwa. Mwena-inĩ wake ithe wa wawĩra augĩte ĩrarĩ mĩeri ĩrĩ yakĩhana maithori ma gũtigwo nĩ mwarĩ, na handũ ha kũmũcakaya akoretwo akĩrũa mbara igoti-inĩ nginyagia rĩrĩa rĩramũheire marũa ma kũmũhurũkia na thayũ. Twathiĩ nginya igoti-inĩ, rĩu igoti rĩagĩtua mamũthike gũkũ tũkuga atĩa? Na ndũrĩte ndĩte na gĩkeno kĩndũ mĩeri mweri na nuthu, no kũringana na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamumagaria na nĩ ndakena. Mũrĩithi nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra gwake nĩ ũndũ wa gĩcanjama kĩu, akiuga we ndererwo na kinyi kĩhumo kĩa maũndũ macio mothe. Ona matirĩ maranjĩra nĩ ndĩ gĩtũmi, nondũ no mbu ndĩrona makiuga, no kamarauga we ndekũthikwo gũkũ, ndekũthikwo gũkũ, no matirĩ na rico. Rico nĩ ndĩrarigwa kwa nini wanaingiria kwangu. Mathiko maya mararĩ mahanĩke mũthenya wa wakerĩ, no thutha wa gũkunyĩrwo mũbango wa andũ a itũũra wa kũmathatia, mũrĩithi aramabangĩra ũmũthĩ makorwo mebanga wega. Na rĩu njũkire gũsapoti my brother athike mwana wake. My brother ena mĩgũnda mĩingĩ na gũtĩ kũndũ atangiga mwana wa ciana ciake cionde o kũndũ o kũndũ o kũrĩa angĩũrua. Mũthia wa mothe wa wĩra nĩ ahurũkĩte mũgũnda-inĩ wa ithe rungu rwa ũgitĩri mũnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.